Tuthiĩte na mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa rũrĩrĩ twaingira thĩinĩ wa ndereti ya Cararũkũ thĩinĩ wa studio twina mheshimiwa James Gakuya kuma kuria mwena wa Embakasi North, twina bwana Eric Ragalo kuma Ruiru na twina muthiora wa Mwathi kuma Ndagureti. Thikwa nyuthi ti Ndagureti. Aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ rũrũ. Nocio na akaimĩte harĩa wa ngigĩ ta coco wa Waititũ. Ya gicagi kimwe. Gicagi kimwe. Ngwire. Ikwenda guteterithia hapo. Wagitheka na ndĩragũteithia gũteka we. Na hatiri ũndũ njugĩte. Ngathĩti ya Daily Nation ũngĩnyita karatathi ka namba 29 kamũira tũingĩrĩire thĩinĩ wa ndereti ya andũ a Nasarĩ na maũndũ marĩa makoretwo makiuga he kaũndũ ke haha ka bata mũno tũtangĩhĩtũka. Counties national government blew 28 billion shillings on trips in a year. Yani andũ gũkoragwo magĩthiĩ nja marahũthĩrire na nĩ gũthiaga nĩ iria tugaga raundi mwenda marahũthĩrire ciringi bilioni 28. Control of Budget Agnes Odhiambo says in her latest report the taxpayers spent 2.78 billion shillings more on the trips in the period of up to June, up from 24 billion shillings in the previous year. This came in a year when the Treasury directed that spending on non-essential items like travel should be cut by up to 30% to free funds for projects in a business environment where state income was. Yani ando account mareragwo ma reduce mbeca ici ni Treasury ni getha gukorwo kwina mbeca cia guthondeka maundu ta drainage. Iria riu ringi ni cianjirie gutugumira uru muno. No ungumania twa Mwathi twa devolvire maundu tukidevolve nginya ungumania. Yes. Counties gukorwo cikihũthĩra ciringi bilioni 20 na almost bilioni 29 cia gukorwo magĩthiĩ trip cia nja nĩ tuonaga result ya gukorwo magĩthiĩ tondu trip nyingi thabarĩ ici nyingĩ makoragwo makiuga nĩ cia benchmarking. Marathiĩ kurora best standards uria ciĩkagwo no wĩkĩre internet-inĩ wone. No mendaga gũthiĩ makeyonera nĩ tuonaga results cia maũndũ macio ground-inĩ. Ngwĩciria tũgaciona hihi mĩaka 1000 yoka tondu rĩu wakora nĩ mũndũ ta gavana athia akuranagia andũ ta 10 ya county yake we wa agriculture we wang'ania ũthiĩ Denmark kũrora iria rĩrathondekwo na no thiĩ haha Ruiru andũ hetagwo Brookside no thiĩ wone irio rĩrĩa rĩthondekagwo hau na machine tucigura internet ni tutithia tugithie gucaria nako ugera kura machine ya guthea kindu just go in the internet you get it mautumire technical description na gwiciria he bata muno tucirie muno tondu traveling iyo ri ikorwo ni njira imwe ya gucaria mbeca na ni njira imwe ya gungumania tondu mheshimiwa Gakuya no akwire ni macetete level ya mbeca iria mundu agirwo kurihwo enanja iyo gakora hi mundu ta PS no ko yararehwo 50 per day na no athie aikare hoteli ya 5000 iyo gakorwo ni mbeca icio ciguru ni ciake ni guthondeka arathondeka na undu uria wina thithi na wina thoni muno ni gutuika ati mwaka ucio gitwahuthirire bilioni 24 eno ni thirikari ciothe cia county national government twahuthirie bilioni 24 na yo treasury na gitikira statement igitikirwo ni bunge ri makiuga no makatunyihie by 30%. Nikuo ni kuonetwo irwo gutumira bilioni 15 turatumirire bilioni 28 kuturatumirire bilioni 13 iguru wa mbeca iria twetikanĩte twĩke ati nikuo na bũrũri ta Tanzania Magufuli ni igire mundu enda guthie anjurie ni na bũrũri undu hotomete Magufuli ndathitira agithio kũrĩa kũndũ guothe he is still in the country throughout na athia na passenger ndathia na jeti athia na andu ndege-inĩ hamwe gwakwa kwina andu marenda kwarĩria undu ukai mwarĩrie guku gwakwa nigetha twike tuiguanire he bata twanjie gwiciria ta andu tondu ni kiundu kirito muno tondu ithuĩ tũngĩkorwo tutireciria ũhoro wa bũrũri ũrĩa gũthiĩ na mbere rĩ gũtirĩ tũngĩhota gũtinia expenses ta icio nĩ urona hĩndĩ ya Uhuru ari minister finance nĩ igĩte nigetha tunyihie bei ya ngari tunyihie bei ya maguta ngari consumption nituthie na ngari ya 1800cc uria suggested thirikari-inĩ undu ucio no ateirwo riu gukora ona Nairobi
ngari cia atongoria thirikari ni Prado ngari o Nairobi urathi na Prado ya Citagwo Gazras. Gazlas ni Prado ni Mercedes Benz na mundu aikara harunda na ikara na ruta wira Harambe House rukuma runda nginya Harambe House urari kwa ngari ya 4-wheel drive ya guthie ku kune kunania kado tutire turahota gwiciria no to blame mathirikari no ne ithue enye no rikana haria kuragio horo wa uria turoraga atongoria itu riu mundu angithie na ngari na ngari iria normal ngari sensible ndarioneka arigua tari na gitio kiu tamaiganaine na andu aya tariu MP othe mathie kuria muno maka agure Prado kana agure nigetha aithie mbere ya andu oneke niki ni mutongoria magura ngari nene nginya aria me Nairobi nigo ndroiga so meciria maitu no makamanjie gucenjia na thirikari no ingituteithia twanjie gwiciria undu different Ragalo kirora ri tondu ni twakiugire tu devolve maundu mothe nginyagia corruption ri riu kiuria haha nie kiria ngoragwo nakio na kiuria giki ri ndorio maita maingi muno nie ndi wa Njiko ri tondu riu inyue riu nianga na mwathi haha ni wa Njiko muno tondu aya ni makirugamite kundu nie ndi ta wa Njiko ri njagirire gwika atia nigetha ndigirire ati andu aya twakorirwo tugithura uria marahuthira mbeca ni marahuthira mbeca na njira iria yagirire Wanjiko agire gukorwo agika atia thina wothe wi mwena wa Wanjiko in fact all wrongs gucitwara mwena wa Wanjiko Wanjiko niwe mwene mahitia mothe Wanjiko niwe uheanaga pressure Wanjiko niwe urera Eric akirugama oke na ngari nene aumite hari iguru nigetha Eric oneke ni mweshimiwa ona ataingirite Wanjiko niwe urenda Eric agioka haria coro mai no anyita ndongiariria andu maikarite thi mathi uguo no nginya mahe kindu gitagwo allowance na indo maroka gukwira mathina maria menamo maria waingira kuri ukamateithia na no maramariha guka umathikiririe tiwe maroka guguthikiriria culture ori tondu kauniga culture tukoretwo twariririe muno horo wako ri tungikanina ate ukanina bado no culture kanjiriirie atia gatiari ho miaka ya muthuri uyu ya 70 aya mathuranaga guthurana kiama mundu arugama athura no ri aroiga culture no yokire hindi ya Moi agithikuma riria riu gwatuikire no nginya ugure andu nigetha uingire hindi yo yabirie noti ya ciringi 500 etagwo Jirongo yabirie 88 reke nyambe njuge 88 riria riu raini ria nguhi muno karaini karia kanini niyo yahotaga no anyita riu aya ngigetha matige kunegena ri wacoka kumeta ukamakiria ukambia kumarehe hakuhi nawe nona culture ya kuguraga nginya atongoria na kugura nginya aria marafuata mutongoria ucio yanjirie hau yoka 2000 kiria 1997 nona hau neho maundu ru mathukiire no ru 92 hindi ya Jirongo na ki 500 ni no mene ndakwire he muthenya umwe ni ndarire na ndare class 5 tuthiete na muthe anko Samu tugithi kwarara-ini na muthe thaa 4 cia utuku muthe aneo 5 na ninge neo 5 tugikorwo na ngiri muthe akigura maithikiri radio maithikiri ya national radio national TV national indo cigana na ngiri imwe mucio ugicenjia no na hakiri yo kuri yanjire agikonie ndi class 5 ni ndonire bia cia campaign icenjagia nyumba ari no icenjie muturira wako thaa icio reciria ingitirwo nene tondu riu ndingigitirwo 500 ndiguthama pati na hau niho maundu ma Uhuru ni ndu wa gwiko the same thing atirire mwecimu wa Nyambe culture tondu gaka ni kamutugo na ni nyu mukoragwo mugumeirwo muno ni akenya tukoragwo tuthondekete kamutugo kauwe ga gwitikiria ungumania kana ni nyu atongoria mutuonagia ungumania mutu wa mbere reke Nyambe njokie kiuria kiri kuritie kiambiriria uhoro wa expenditure ya about 28 billion ya mathabari Nyambe njuge bururi ndungahota gukorwo ugikarite ro uguo utekumove tondu tariu aikorwo mutongoria wa bururi we thabari athiaga very official trips thabari cia bata guku batara niki kiu magarite gwika aikorwo magarite kumathira andu no coke na kindu gitare na nyeni gicoke na nyeni iyo thabari ndikodemo tondu we kindu ngori ukumagarite gwika na ni woka na kindu no thabari ri tungihota gukodemo muthe
hitha bali iria ciĩtagwo tu cia leisure ati we gutikindu anything profitable kĩngĩcoka gĩtuĩke atĩ nĩ wacoka nakĩo mũciĩ gĩtuĩke atĩ kĩrĩ ũndũ gĩateithia icio mbeca expenditures ĩyo nĩyo yagire gũcirĩrwo ũhoro wayo na nĩyo yagire kũbanwo no on a county government ũguo ihana no wega kũmenyaga atĩ no ũkorwo atĩ governor nĩ arenda kumagara tondũ gĩkĩte ũndũ ndĩronire mũndũ governor wa Nairobi aheana nyamũ cia fire extinguishers nyamũ cigwĩtwo cia thima moto about 18 or 20 number of them no njuge ũikarĩte thĩ haha no ciage gũkora no umagare no ndũngiumagara ũtarĩ na mũbango wa kĩrĩa wathi kũmatha ningĩ contingent yaku nĩ yagĩrĩirwo kũgĩa very limited tondũ wagĩrĩire gũkua andũ makanjoya ride no wagĩrĩire gũkua ngũrũ no wamenya kĩrĩa ũrathi kũrora nĩ kĩa ministry na just umagara na minister ũcio uria wĩ wa rũhonge rũrĩa ũrathi kũrora haro icio so that we minimize these expenditures no mũtino nĩ atĩ wĩ ũkiumagara ũrenda gũkorwo backup nene rũgano rũtarakinya mũico andũ angĩ tu hau no njoya ride tu marĩ nyamũ ciĩtagwo allowance icio nĩcio ciagĩrĩire gũkondemwo na ciere koguo kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ angĩkorwo kwĩna andũ nĩ mekwenda kũgĩa na mũbango mũgima wa gũkorwo atĩ nĩ tũrahota kũ-utilize expenditure citũ accordingly na nyamũ cigũkorwo in a prudent manner reke tũtige gũkorwo na thabarĩ cia gũkenia andũ reke tũkorwo na thabarĩ cia gũkorwo nĩ ciokũria no ti thabarĩ cia gũkenia tondũ wa mbere ndahota kuona atĩ kwĩ mũcemanio wagĩrĩire gũkorwo nĩ ũgwĩkwo in a conference in Nairobi ũgacoka ũkarutwo haha ũgatwarwo the way to Mombasa nĩgetha ndege cihũthĩke expenditures citarĩ na kũrĩa irĩ mĩkawa na maũndũ macio allowance ucio no that is the area that in fact we need to look na to make sure that we minimize some kind of extraordinary usages nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩsave no kuga atĩ no tũkihota gũkondemn thabarĩ ciothe ndũng'ũ etagwo no ndĩmwĩra atĩ out of 28 billion no tũkorwo tũhũthĩrĩte birioni 10 wega na igakorwo cina plus thĩinĩ wa bũrũri yes koguo niĩ ngwenda kuga ona tũtakũmbũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ reke ngwĩre we no ũngĩhota gũcontrol Wanjikũ tondũ ta rĩu let me tell you we ũrĩa wĩikaraga na andũ aku gwaku constituency yaku ũrĩa lifestyle yaku nĩ mĩaka 5 ũguo we nĩ ũkwĩbanga ũngĩmenyeria andũ aku ũkoranire nao no nginya handa utikorwo kiruta wĩra ũguo nĩguo kache wathondeka no ũngĩmonia mathaa ma handa uti mathiru tondũ warĩkania na ithurano nĩ tũrute wĩra andũ noguo mekũ catch up koguo we as an individual we no wĩkire ũrarera gwaku na thĩna ũcio ũngĩenda kũnina gwaku no ũnine na ũhũthi no ũcokie thĩ no na ngĩrĩkĩrĩria njuge taru ũgwati ũrĩa mũnene Ndung'u not only the travel expenditures niĩ nĩ ngũkwĩra ngorwo bũrũri ũyũ nĩ ũthiaga hathara nene nĩ ũrĩa mbeca citũ cikoragwo ikĩmisuse nĩ ministry iria twĩ nacio tondũ ũkoraga ministry yagaĩrwo mbia wahota gũkorwo andũ acio nĩ maheo in a certain financial year nĩ maheo kĩndũ ta 100 or 200 billion ũgakora ministry ndĩngĩhota ku account makĩria ma 50 billion ndĩngĩhota ku account mbeca icio ũrĩa ihũthĩrĩtwo ndũngĩhota kũmenyeka ũngĩciĩka toto ya ministry ciaku 20 ũgakora makĩria ma 300 billion ithiĩte into waste itirĩ handũ irĩ mbeca ta icio ũngĩciria ta 300 billion nĩ mbeca cingĩhota gũtwara bũrũri ũyũ handũ haraya mũno na ciĩke maũndũ maingĩ manene koguo tũgũcirĩ loopholes nĩ tũrore kinya the wider picture ya ũrĩa ona ithuĩ tũra expenditure citũ within our institutions tondũ angorwo gwĩ kũndũ kwĩna thĩna mũnene mũno nĩ mĩkora ĩrĩa twĩnayo within our institutions na tũtige kũrora mwena kamwe atĩ tũrorage o mũteti harĩa arĩ let us even look beyond na tucirie atĩrĩrĩ what other institutions cia thirikari iraruta wĩra atĩa ira account expenditures cia atĩa reke tũgerie gũteithia bũrũri tũrĩ othe tondũ ona ũhoro wa mĩcara ona yatinio mĩcara kwĩ mũteti nĩgetha tũhũtha netinio mĩcara that's okay no nĩ tũtige gũkinyia hau mũico nĩ tũrore kinya nĩkĩ kĩngĩ kĩratũrehera hathara nĩgetha marima macio othe matuĩke ciira no nyende kuongerera hanini ekeguni harĩa kuongerera
atongoria a ngwatanĩro ya NASA no nĩ mahinyĩrĩirie atĩ mĩtaratara ya kana matiratambũra gũkorwo kwĩna ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa aiyũkirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩa gũcokerio gĩa tarĩki 26 mweri ũrathirire na makauga atĩ nĩ mekwĩhĩtithia mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Omaya magĩthiaga na mbere, mũnene wa borithi Kameme augĩte atĩ mũcemanio ũyũ wa NASA ũratabanĩrio mũgarũ na watho, akiuga atĩ NASA ndĩraikĩtie ihoya rĩa gũtabania mũcemanio ũcio. Reke twambe tũthikĩrĩrie ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwai wa Mwangi, tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Ngwatanĩro ya NASA no ĩthiĩte na mbere na gũtabania mĩcemanio ya ũteti icigo-inĩ itiganĩte ona thengia wa ithurano o ũndũ ũmwe na kambĩini gũtirihwo. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ yambĩkire mũcemanio kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Jakaranda gũkũ Nairobi, kũrĩa ndũmĩrĩri nene yuma kũmenereria ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo o ũndũ ũmwe na kuuga nĩ makuoya ikinya rĩa kwĩhĩtithia Raila arĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Tunaanza bunge kirasmi ya wananchi, na hii bunge ndiyo ilitapitisha ni njia gani ambao tunamweza kumweka Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya. Na mkipitisha wangapi wamekubali kupitisha Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya? Maombi ya Mkristo, maombi ya Muislamu, maombi ya Kiafrika inakubaliwa, kweli urongo? Kwa hivyo tukileta hawa watu wa kuombea baba, tutakuwa tunavunja sheria ama hapana? Alafu sheria inasema ukitaka kuapisha rais ulete judge. Orengo ataleta judge. Tutakuwa tunavunja sheria ama hatuvunji sheria? Wale wakiapisha na sisi tunaapisha. Wakiapisha tunaapisha. Otamutugo ngwatanĩro nĩ ĩthire na mbere na kwĩrũma kĩni na kuuga no magũthiĩ na mbere na mũrũgamo wa kũgomera indo na motungata ma kambuni itiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya kuonania uregani. Sasa tumesema we are resisting kununua vitu za Safaricom, vitu za Bidco, si ndio? Na Uhuru usipotusikiza tutaresist kulipa hata rent ya nyumba. Maya magĩthiaga na mbere, munene wa borithi Kameme nĩaugĩte mũcemanio wa NASA utafanĩtio mũgarũ na watho, akiuga gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa ngwatanĩro ĩno ũramenyithirie maabitha a ũgitĩri igũrũ rĩa mũcemanio ũyũ. Somebody is holding a meeting, a public gathering at Jakaranda grounds. You have not notified the police. Why do you want to break the law? And when you do that, in the process, we have people injured. We have, among the group, rivalry. We are not notifying to prevent security. Then when we see that there is threat to life, threat to property, when we move in to disperse such a crowd, so that we don't have people losing their lives, we are of police brutality. Ngwatanĩro no ya NASA yugĩte ndĩrĩ kĩndũ kana ũndũ ũrĩ mĩcokia na thutha harĩ gũtabania mĩcemanio ta ĩno icigo-inĩ itiganĩte, o rĩrĩ namo macira marĩa marĩ igoti-inĩ matanyĩtwo gũthikĩrĩrio mweri 14 mweri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Iyo nĩ ngwatanĩro ya NASA na ũcio ũrarĩ mũthenya wa ira. No ngĩnyita ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 5 nako karĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ andũ aya NASA na maũndũ marĩa marakorirwo makiuga. Maũndũ mamwe marĩa marakorirwo makiuga o ũndũ ũmwe na ũguo twakĩigua hau Maina wa Mwangi ũguo tũtarĩria nĩ atĩ nĩ marenda andũ matigae gũkorwo makĩrĩha manyũmba, na makauga atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩno tũrarĩria na ũyũ mandĩkĩte thĩinĩ wa cira ũrĩa ũgĩtwarĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa Supreme Court. Makauga atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩ kĩrakorirwo gĩkĩhenereria andũ ao nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Jubilee, na makauga ũguo gũtiagĩrĩire, nĩkĩo marenda gĩthurano gĩkorwo gĩgĩcokerwo. O ũndũ o tũrĩ oro hau thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily karatathi ka namba 9 na kũrĩ karĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya NASA yugĩte atĩ nĩ marenda gũkorwo kwĩna gĩthurano thĩinĩ wa thikũ 90. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 07 7 4
kĩbogo 2-1 2-4-5 kana 6 kana 7 uguo hau niho turenda kwambika ndereti itu rucini ruru ngwataniro ya nasari kuringana na uria hena agenda menayo kana no gwagagia maragagia andu no rute siasa cia gutwara maundu na mbere kana siasa ya ku make sure mundu uria wi haria no confuse meciria make noguo niguo ngwiciria ngwataniro ya nasereka tondu riu thikũ 90 mĩeri 6 githurano gitirarĩ kĩega tũigoti-inĩ andũ a Jubilee nĩ magiririe andũ aitũ makete macagũrane ũkona hena ti ũndũ wa gũtukanĩrwo nĩ ũndũ wĩna agenda ya kuonania ũrĩa ũrenda gũthiĩ na mbere ta mũcemanio ũcio maũndũ mamwe marario nĩ atongoria acio nĩ maũndũ maritũ mũno uthiĩte na mbere ũkoiga atĩ andũ matikari andũ atĩ nĩ wa kũimbot kũrĩha nyũmba cia individual tondũ mũndũ investite mbeca ciake agaka nyũmba ucoke ũrũgame uge atĩ andũ nĩ ũkũhotomia uchumi wake ĩna mũtũrĩre wake nĩtakuga rĩu to niĩ ndĩ mũthĩni rĩ ona no mwaka thĩni nĩgetha twĩke atĩa tũiganane nĩ maũndũ maritũ mũno tondũ mwaka wa 2008 nĩ tuonire mũno especially andũ arĩa some of us arĩa tũinvestite na sector ya real estate ya kama nyumba ino tuonire kwe manyumba matarihirwo hakuwe mwaka mugima na ni undu gutire undu different ucio na robbery with violence for me hatire difference ati nie ne investite million cia kwa 30 iria thukumite ngaka block wa ithaka kawangware ucoke utuika andu aria mekuo ni undu wa maundu ma siasa ri matikundiha in most instances nyumba jakite na loan kune ndirari ha loan wa rwavegi na we nyumba yako na roiga ndukuriha that is robbery with violence na ni undu moru muno ni undu uradura ngoro ito no tuke siasa no nduga no rikane atiriri mutari aria nene muno anasa ni mundu gwitwo David Ndi kana tumwita Dei David Day ni acokerete maita maingi muno akandika ka either in article kana Twitter handle yake na rimwe nangeciria ka hihi ni mundu ya Twitter akandika maundu macio he imwe andikire akiuga ati agikuyu mwina utongoria ni ndiye na mwina mbeca tukunina mbeca cianyu ni atumutunye utongoria mĩario ta yo mundu wina constituency nene ũguo ri ngwiciria andu makona manjie gwiciria kana they are real human beings kana nyamu ko mundu racaria uria andu makurwari ti mundu ungiteithia undu ona hanini koguo kiuria kiu kunjuritie ni ti gutukanwo matukanĩirwo ni tactic ya gĩsiasa ya gu confuse mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũrenda no makaenda nginya gu confuse mu Kenya ne ragaro kiuria he undu urathumbura muno tondu tuingirite thiini wa kiumia gia cira tondu cira ni ukianjiriria guthukiririo kiumia giki no inyu murauga horo wigie economic boycott kuhotomia economy ya bururi ri niyo njira ya muico biu iyo ni ho mukinyite ha kuga this is our last resort muge tungiaga kuhotomia economy ya bururi uyu biu gutire mundu ugututhikiriria uguo ni undu prudent muno tondu turariria uhoro wa mundu ureciria uhoro wigie utongoria wa bururi mundu urenda gutongoria bururi no nigetha aingire thiini wa utongoria ucio akauga twambe twike economic boycott kamwiro thiete kamwiro coketie twambe twethimo Kameme TV hello Kameme TV hello uhoro waku gutire na uru witagwo atia no ratuhurira kuma ku gutagwo Wangari ndĩrakũrana kuma Gĩthũrai Wangari Gĩthũrai kuhana atia rucini ruru Gĩthũrai gutire na uru ngwenda gũcangira ndereti thie na mbere ni turagũigua ũguo ndakũria atĩrĩrĩ ũguo naco marauga atĩ andũ ati ũroria atia Wangari gwiciria Wangari ni ora reke twerie Wangari hura ringi nigetha tuguthikiriria tuigue kiuria kiu giaku wega ke twethi mwingi Kameme TV hello wana ndongo gitu gutire na oru we uhoro waku munyiri gutire na oru madunguma thika ndiraigua no guthambira murathambira guku tuthambirite thambira ipio ona kuri andu mataima nyumba ndungu ituma
Majirimani wa bi makaru tuona ke. Hai. Gorofa tigite nuthu mai ri. Ati gorofa nuthu mai. Yo ni gorofa iriku ni hau. Na ugu kiganjo. Ala. Ugu ri. Ni kurenda ni kurenda utitira wa icio hau ni tugwetha gavana muthenya wa rucio. Gavana na ri. Ambo buga wa thika. Na mena mundu gwitwo Jango. Moke kurera tukimoria ciuria cigana ona. Tuno wenda ni guthambira. Hau hena kaundu kageire gukorwo gagikwo ona korwo hihi no tugerie reke tweke atiriri munyiri reke tugerie kuhurira gavana kamwira turikitie after farire no tuone kana ni tukumunyithia. Ni ayene konyita na yatha menye haria tuigite. Ukwenda gutwira atia rucini ruru? Riu tuguritũ ri. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua munyiri. Kindu kimwe ndungu tukuregana nakio. Nderekana tutamatuthũkia bũrũri. Guki economy ya bũrũri. Ndukathie nĩ ũndũ wao na ndĩraigua ningĩ arabu nĩ waigua maraiga amenya andũ aya mena maũndũ matarĩ mega tondũ no igo mũndũ aiga atĩ ndekũrĩha nyũmba Ndung'u. Mũndũ ndagĩgwatithĩtie nyũmba rĩ. Agĩtuĩka ndegũkĩrĩha nyũmba atĩa. Ndekũrĩha rent. Na ndio wathire ukombora. Rĩu no amenya rĩu nginya ona mũndũ rĩu ona ũguo mararia mĩario matiraria mĩario mega tondũ ona ina kanyũmba handũ Ndung'u witũ ndũngĩhe andũ acio tondũ nĩ ũrakĩigua mũndũ aiga ndegũkĩrĩha. Ũguo tuge atĩrĩrĩ matige gũtũtica mĩario mararia ti mĩario mega. Na nĩ tũtige gũkorwo tũtarĩ na thirikari andũ ta acio maria mĩario tĩo magaikio thĩ-inĩ. Atarĩ gũtinda magĩtacwo magathiĩ maikĩtio thĩ-inĩ. Agire orara uguo tondu rake ndirakĩigua andũ ao matige gũtinda magĩtũticĩra makĩrĩa tondũ onake rĩ agĩtiga thayũ harĩa araikara rĩ. Turona we no akĩhota gũikara na no akĩona ongorwo nĩ tawe araikara rũirũ. Ona rĩu nĩ arĩa andũ ao matige gũtinda magĩtũtica. Ithuĩ tũrenda gũthiĩ na mbere Ndung'u. Tũrenda bũrũri ũkũre. Aya, nĩ ngatho mũno munyire nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo na reke tũgerie gwetha gavana nĩgetha tũcokerie ciũria cigana ona ciĩgiĩ drainage ya kũu mwena wa Thika. Nĩ marĩrio marĩa rĩ Jango na ũrĩa na gavana. Aya, thengio mũno. Aya. Andũ a Thika tũrageria kũmwethera gavana koguo mũtigathiĩ kũraya nĩgetha tũigue kana hihi nĩ ekũhota gũtũcokeria ciũria cigana ona. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Wakĩrota mbana mũrũ. Gũtirĩ na ũru ona hanini Mr. Munyiri. Wambarire ndĩ haha Kabati-inĩ mwena wa Nakuru. Mũkwarahuka wega? Nĩ kwega biũ. Reke njuge atĩrĩrĩ. He tũria ndaigua mbere woria kana andũ aya mena kĩhota gwĩka maũndũ macio mareka. He mũthuri ũmwe ũkĩte kũu cĩni ya Kameme ndaiguire aciracira mwega mũno akiuga atĩrĩrĩ. Mũndũ angĩonire gĩtama kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ akũhotwo rĩ. Nĩ gũkĩringa icuki nĩgetha kĩharagane. Ũguo nĩguo andũ aya anasa mekĩte. Ndaiguire makiuga hĩndĩ mũcemanio ũcio mararĩ kũu mararĩ atĩ makwĩtithia raiya tondũ atĩ nĩwe wahotanĩte tarĩki 8 kĩthurano kĩrĩa kĩambere gĩateanĩirio. Na no rĩrĩa merirwo kura icokero iria irebe itarwo ĩmwe makĩrega. Ũhotani wao rĩ ũgĩtuĩka nĩ ũhotani na njĩra ĩrĩkũ na harĩa kĩhoto kĩarĩ hau nĩho kĩhoto kĩarĩ piũ kĩrĩa kĩathio hau nĩho maregire. Na rĩrĩa cira ũcio kĩrĩa gĩthurano kĩu gĩateanĩirwo magĩkena mũno magĩkona celebration. Reke niĩ njuge atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha cira ũrĩ igoti-inĩ ũtuo watuo President Uhuru wa Kenyatta ehĩtithio rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ akũhota gũkĩrũgama na hinya na ũcamba nĩ akũhota kuoya makinya marĩa angĩhota kuoera andũ aya tondũ mahinda maya gũtirĩ ũngĩhota gwĩtĩka nĩ tondũ cio igoti but onao Kenya nĩ kũmoria mahoe tũthiĩ na mbere kũhoya tũtigatirĩrĩria marĩ kũmũigana tũthiĩ na mbere kũiga thayũ. No thutha wa cira ũrĩ igoti-inĩ gũtuĩka mũndũ wa baba rĩ hau nĩho tũkũmenya rĩu ya kũrĩo na ya gũteo. Nĩ ngatho mũno Munyiri na ũgeithie mũno andũ a Kabati-inĩ na mũgĩe na mũthenya. Inyuĩ nĩ mũrathambĩra kũrĩa Naikuru kana kũrathiĩ atĩa? Nĩ kwarahĩte? Gũkũ nĩ kuuga nĩ njiru no gũkũ ndĩkirĩte ya gũtwara andũ ĩ. Yurĩte njĩra ya mĩgũnda ĩthakarĩte gũthakara Ngai witũ nĩ atũrathimĩte no tũrahoera arĩa angĩ magakinyitwo nĩ kĩguũ nĩgetha Ngai witũ akĩmeke wega maririkane. Ngatho nyingĩ mũno Bwana Munyiri. Geithia andũ a Naikuru na ũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana. Asante. Tuwe thimũ wa mũico. Kameme TV, hello. Mr. Guru. Yes sir. Wana tia brother. Gũtirĩ na ũru ona hanini gatheru kũrĩa mwena wa ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩu.
gwĩtwo mwena wa Kamae. Kamae nĩ rĩtwa rĩu ndĩretha nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũũrĩra thimũ ũhoro wa rũcinĩ. Gũtira gũkaina gatheru kuma Kamae handũ hetwo rwa bũrũri. Yes sir. Nakwĩra gũkũ iurĩte gethi gakomba tau no kura kũrĩ. Gwĩtiria rĩu nĩ ũraigua. No kaba ndoro brother. Ngaithĩria mwathi hau tũtiĩrĩgaine nake. Ndagithĩka. Ndĩrona no arathiĩ acenjetie na mũthuri ũcio ũngĩ. Tuko salama. Me haha na me sawa mũno. Ina jambe ngĩ ndegua gĩtore garo. Gora galo. Loke wĩra rĩ gĩtera mwena ũgitũ wa Kamae gũkũ tũkorwo tũigĩte thayũ rĩ. Ũhoro ya mwena ũrĩa ũngĩ ndĩkamake gũkũ tũkorwo tũigĩte thayũ. Ndĩngũmũreheire managu. Rĩu ngĩingĩra ndereti-inĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Andũ aya a nasarĩ megũtũtũrĩria na thĩna na mũndũ ũrĩa ũtarĩ kanyamũ Mr. Bururi nowe ũrahinyĩrĩrĩka tondũ harĩa angĩthire rĩngĩ aige kawĩra gake nĩwona bũrũri ũtarĩ ũragĩra no harĩ ona thĩna ngacoka ngona atĩ Mr. Bururi rĩu Ngai angĩrathima mũndũ agũre handũ mburoti na wake rĩ mũndũ akoragwo agĩaka wake mũthingi waku ndũrĩ mũndũ ũbatiĩ gũkwĩra atĩ nyũmba icio ya mũndũ fulani ndabatiĩ kũrĩha tondũ mbia icio nona nĩ ũngĩakĩrĩte rĩu andũ aya a nasarĩ nĩmatige kũgia thirikari nĩ maiganĩre ũrĩa gwathire nĩ matige kũhana tarĩ gũtũkahũra arabu nayo thirikari Mr. Bururi nĩ yakirire mũno ĩregaga mũndũ ũrĩa ũraria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ agaicio thĩinĩ nĩkĩ na korwo nĩ mũndũ wa Jubilee rĩ korwo nĩ ta Moses Kuria ona ndiũĩ angĩrĩka mĩtĩ ĩrĩkũ Ndio mũno Mr. Bururi na nĩwageithio nĩ njeci yothe ya Kamae. Geithia njeci yo mũno mere nĩ tũgũka gũcera Kamae. Niĩ Mr. Bururi na ũkĩngeithĩria mwacimu witũ Jona Bururi. Sawa. Ũkĩmwĩra atige gũkira ũguo. Nĩ ngũmwĩra nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Thengio mũno na Mr. Bururi. Mwena witũ wa Kamae nĩ Sudan nĩ tũthĩnjĩirwo mũno. Igakuo njũa igakuo njũa na ngoro na ini. Ugatigirwo nyama hau ugatigirwo nyama tau nĩ wiki ĩrathire tũrathiĩ mwena witũ wa Kamae atĩrĩa wiki ĩrathirire rĩ tũrathĩnjĩirwo kuma bunda 6 mwena witũ wa Kamae igakuo ngoro na ini na rũa nyama igatigwo reke twĩke ũthuthuria tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatheru reke twĩke ũthuthuria tumenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa rĩu ti rita rĩa mbere kwĩrwo ũhoro wĩgiĩ bunda gũthĩnjwo rekaro kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ wa mbere ũhoro wĩgiĩ economic boycott na economic boycott rĩu nĩ ndĩrona ĩkinyĩte ĩgatuĩka ũndũ very personal wa kuga atĩ andũ na rent matiagĩrĩire gũkorwo akĩrĩha na yet mũndũ athire agĩetha nyũmba na tiga gwaka gwake wathire ũgĩetha nyũmba ũgĩcoka ũkiuga ndĩrenda gũkombora ũcoke ningĩ ũkiuga ndũkũrĩha no njuge atĩrĩrĩ it's very unfortunate hau nĩ nguga nĩ ũru very unfortunate for Raphael Wanjala after mĩaka 15 to 20 gũcoka bunge nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ti first timer nĩ atĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa microphone excitement nĩ wamenya he andũ manyitaga microphone makanyitwo nĩ roho mũtheru akanyitwo nĩ roho tiga gwĩkĩra roho mũtheru uga roho fulani asa nĩ mũtheru tondũ rĩu rĩ ti mũtheru ũguo ndĩramaanisha ti mũtheru ũcio he kĩroho na ũcio nĩ nguga nĩ microphone excitement he mũndũ ũnyitaga microphone akanyitwo nĩ njuge nĩ ũgũrũki fulani atarĩ na microphone mũndũ ũcio no arie ũrigwo kana ona nĩ acogothaga mũndũ no oya microphone akaingĩrwo nĩ kĩroho kĩho na njuge pole kwĩ arĩa othe maronire statement ĩyo onokorwo ndanoiga atĩ nĩ tũgũthiĩ aroigire Uhuru wendere ũguo nĩ tũkwĩra andũ aitũ na ũramenya kuga nĩ tũkwĩra andũ aitũ already nĩ ũmerĩte nĩ wanyita he kĩndũ gĩtagwo communication indirect communication gũkwĩra nĩ ngũnyua maĩ rĩ nĩ gũkwĩra nĩ ndĩrenda maĩ nĩ wanyita koguo nĩ amerĩte no njuge nĩ very unfortunate tondũ rĩu rĩ nyũmba ũcio ũkomborete meaning ndarĩ na gwake na ndarĩ na uwezo wa gwaka gwake at that particular moment na he mũndũ wakĩte si andũ angĩ koguo he mũndũ mũrathime ena gwake na agathondeka biashara yake nĩ yake na nyũmba ĩyo we rĩ agĩkorwo nĩ yagũkenirie rĩ ũgĩũka ũgĩcaini kũingĩra nyũmba ĩyo tondũ thikũ ici nĩ ũkoragwo na kĩrĩa tenant agreement ũgoka ũgacaini ũkaingĩra
waga kũrĩha rĩ niĩ no nyende kwanjwo twarwo igoti no rĩu rĩ ona twehereire ũhoro ũcio wĩgiĩ kĩrĩa wĩgiĩ manyũmba rĩ na nĩ weka wega nĩngũka economic boycott ĩno rĩ tondũ ũguo nĩ kũhotomia economy ya bũrũri kambuni ici imwe rĩ tondũ kambuni ya Safaricom rĩ kambuni ĩyo nĩyo ĩkoragwo the biggest taxpayer thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kambuni ĩyo ĩthondekaga mawĩra maingĩ gũkĩra thirikari ĩthondekaga makĩria ya mawĩra 830 thĩinĩ wa mwaka ũmwe ĩngĩcoka ĩhotome rĩ andũ a NASA megũkenio nĩkĩ eno ti economic boycott ndramĩta economic liberation economic sabotage reke tũmehere ndramĩta economic liberation niĩ na ngugo nĩ ũndũ rĩrĩ tũtirĩ na Safaricom wiki twĩna Safaricom twĩna Airtel twĩna Telcom na icio ingĩ na ingĩ igoka nĩrĩkũ kambuni icio wagweta hau rĩ nĩrĩkũ a Kenya manyitĩte itemi na njĩra nene mũno Safaricom ndio ndĩraria ũhoro wa shareholding ti ũhoro wa nona shareholding rĩ Safaricom ina shareholdership nene ũndũ ingĩenda kũria Kenya ũndũ ingĩenda kũria Kenya nĩgetha gũtuĩke ũndũ ũyũ nĩ ũrakinyire harĩ ũrakinyire rĩ handũ wa gũkinya handũ ũrauga atĩ andũ a NASA nĩ marahĩtia question ya mbere nĩ rĩrĩ two wrongs don't make a right ko tangĩũria Safaricom nĩgetha andũ amakinya ha ti agũrũki inyuĩ nĩkĩ mwamekeire kana nĩkĩ mwekire agĩkorwo ũguo maroiga nĩguo rĩ kamũtangĩthi mwarie tondũ NASA andũ arĩa me harĩa athuri arĩa na atumia acio nĩ andũ a akiri nyingĩ na matingĩũkĩra moige Safaricom in one day maregire kuga Telcom nĩkĩ agĩkorwo ũguo moigaga nĩguo gwathire rĩ ndikuga nĩguo magire hena reasons na nĩ kwaheanirwo reasons nĩkĩ Safaricom nĩkĩ Brookside nĩkĩ kwina reasons ni kwaheirwo reasons na rĩu Safaricom directly participated in this election not at a they directly participated in election but as they participated which was a positive participation what wrong did they do aikone mekire mahetia rĩ aiko mahetia macio nimo maria NASA maroiga rĩ maraga gũpanishwo nĩkĩ kaba ihotome a Kenya o aria maigĩte mbeca ciao hau na nĩ kambuni andũ nĩ maigĩte mbeca nyingĩ mũno hau kaba ihotome igwe nigetha manyite point ona ningire na bia ciakwa hau ndena shares kuu koguo you are shooting yourself in the foot I'd rather shoot myself on the foot gũkĩra gũkorwo na kambuni ĩragũithia democracy ya Kenya will always continue suffering nĩ ũndũ kambuni fulani nĩ ĩranyitĩrĩra ungumania thĩna wa Bidco nĩ ũrĩkũ wĩho Brookside wĩho ndugire haha thĩna wa Bidco economy ya Bidco economy nĩ ĩratũmĩra ethĩka ti atĩ economy atĩ ũguo bia ciao nĩkĩo ndĩga economy nĩ mahũthagĩra bia ciao wega bia ciao nĩ marahũthĩra kunyarira andũ arĩa angĩ murauga Bidco nĩ tondũ ya mũthuri wetagwo Atul Shah nĩ tondũ Atul Shah he grupu mokire nayo yetagwo Team Kenya Vimal Shah Atul Shah no anakuma Vimal Shah mari na grupu eho yetagia yaugaga ũhoro mũno wa makonekana ta marakuruhana na kĩama kĩa Jubilee no ũrĩa maugaga nĩ kũhunjia mahunjagia watho mũno kambuni ya Brookside thĩna wao nĩ ũrĩkũ ona nĩ ũĩ aca ndiũĩ nĩkĩo ndoria silence yo next todo reke ngwire silence yo yauga hatire silence can be so many things silence also means consent ucio ni muthungu silence can mean also something else wecokia kiuria thina wa kambuni ya Brookside no anjira wauga Bidco thina wao ni uriko kuhuthira economy yao the wealth they have to subvert justice how no igua how dareki oguo na Safaricom is directly Safaricom very badly Bidco na kambuni ya Bidco na kambuni ya Brookside Bidco ndakuheaja Brookside ndiko kuheaja Mheshimiwa andũ aya makiuga mahotomia kambuni ici maugĩte na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Johnston Muthama nĩ okĩte ningĩ akauga hena kambuni ingĩ megũkorwo makĩrelease list ingĩ ya kambuni ingĩ nĩkĩ marongoreirie we ũkĩrora nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ no njuge andũ metagwo NASA family nĩ andũ marutĩte direction tondũ NASA family ũngĩmĩrora kũrĩa marenda kũroria bũrũri ũyũ marenda kũrehe gĩthigitho gĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na cigogo na
marenda bururi utuke anirule. Example is yesterday's public rally. Andũ acio Jakaranda matina hũthĩra procedure oro mwere yagire kuhũthĩrwo nĩgetha mũcemanio ũcio wĩkĩke. Nĩ wona Kameme harĩa kiuga andũ acio matina notify ona OCS as per the law. Koguo rĩ nĩ andũ marenda kũrehe ithagathago ũrĩa gũgũthiĩ kĩrĩa marenda thirikari ikinye handũ ĩtuthure haro na yo nĩo manyoteire yo bara. Ũngimarora kuma from the beginning waraukora mburu andũ aya 2007 nĩ maregeire manyũmba ma andũ na makĩregera na makĩaga kũrĩha na gwakwa Ndondora area 4 nĩ one of the victim atĩ kinya ona ũmũthĩ kũrĩ andũ matarĩ mahota gũcokererwo na nyũmba ciao na ũngĩrora kũrĩa gwĩtagwo Mathare North the same case applies. Kevera, the same case applies. Now, mutino ũrĩa mũnene nĩ ndirikana mũcemanio wekirwo Kevera na mũndũ ũgwĩtwo Mathakarwa arĩ mũcemanio ũcio mena Raila Odinga na akĩgeria kwapiri kwĩ Raila ere andũ aya metĩkĩre kũrĩha manyũmba kana moime. Odinga ndakomentire ona kiugo kĩmwe. Koguo nĩ kuonania we gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa andũ acio maretahĩra indo ciene. Na angĩkorwo ũcio nĩguo muoroto ũngĩenda gwĩciria ikorwo mũndũ wĩtagwo Raila ena agenda ya Kenya ya gũgatindĩka bũrũri ũyũ tu another level acoke korwo nĩ mũndũ wa mbere kũkorwo akĩ-advocate kũraga bũrũri ũyũ ũkripwo economically mũndũ ũcio ndĩrakwĩra ingĩtua kuuga nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ agatuĩka empty debe tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna meciria ma gwaka bũrũri ũngĩrara na kĩroto gĩa gwĩciria ũrĩa ekũhũra bũrũri rĩthathi ũguo economically. Koguo ũndũ ũngĩenda gũkwĩra nĩ ihinda rĩega rĩa Kenya arĩa othe makorwo marĩ arũmĩrĩri a Raila Odinga mecirie kũrĩa mathiĩte na kũrĩa meragwo mathiĩ Kanani ĩrĩa mathiaga kana nĩ Kanani ya kũu maroretio tondũ angĩkorwo mũndũ akũnyitĩte ta gathenge na nĩ ũrona nĩ irima aragũikia na ndũrahingũka maitho ũmwĩre please niĩ rĩu tũtigũtonya nawe then onawe mũndũ lost na ngwĩciria tũkĩrĩrĩria ũhoro wa boycott ya economy nyambe njokeria andũ a Kenya ngatho mũno harĩa marũmana makĩria arĩa a region cia NASA tondũ gũtirĩ nduka ya M-Pesa yahinge gũtirĩ agent ũhingĩte na ona mĩkora ĩno yao ndĩretĩkĩra gũthiĩ kũruta kũmahingithia kĩa hinya tondũ hatirĩ watho ũgĩkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo wa kũnjĩra atĩ nĩnjagĩrĩire kũhinga nduka yakwa kĩa hinya na njuge arĩa mekũhota kũhendeka Ndung'u reke mahendeke but I am telling you for sure effect igũkorwo less than 2%. 98% of Kenyans they will rise above na matigwĩtĩkĩra gũtonya mũtego-inĩ ũcio koguo ndĩrakũra it will not affect the country as these guys think na baigĩre njoke njuge ũndũ ũmwe harĩa tũrĩ Kameme ĩkuo ũngĩrora mũndũ ũcio ũretwo Orengo na timu yake gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maracaria these guys maracaria ũrĩa gũkũhĩa o ũrĩa gũkũgĩa na conflict bara ciambĩrĩrie mambĩrĩrie kũruti na hau no tũtagwĩtĩkĩra gũkinya ta bũrũri koguo nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe andũ aitũ kĩrĩa kĩna thĩna na ndacũthĩrĩria niĩ nĩ ndĩramba ngarigwo nĩ ũndũ ũmwe ngamba ngarigwo kana ona honge citũ cia security kana nĩ gũtuĩka ituĩkĩte compromised kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ twĩna problem ĩrĩa tũkĩrĩ Ndung'u obviously ĩ magoti-inĩ tondũ obviously cira wakora Odinga obviously nĩ ũramenya kĩrĩa wetereire ndwetereire anything wetereire atĩ mũndũ ũcio nĩ kũhana any order ĩrĩa ĩrakenia mwena ũrĩa ĩrĩa ĩrakenia mwena ũrĩa no rĩu harĩ ũndũ ũmwe nĩ ithuĩ in charge security ĩrĩa twĩna Boynet nĩ ndingĩkiuga nĩ wa mũng'ethanĩro ndarora ndego wa mohoro ndigwĩciria nĩ wa mũng'ethanĩro no gwakinya mũndũ akarũgama agacokera rĩa kerĩ na gatatũ akaruma mũthamaki ũrĩa kwenda arũgamĩte andũ acio metereire mũthamaki wagĩrĩire kuga nyita mũndũ ũrĩa kana njũrĩria ikĩũria angĩkorwo ti acio mena meciria marĩa na obici na power iria mahetwo magĩrĩire gwĩka ũguo ũgacoka ũkona mũndũ nĩ athiĩ to an extent aroiga kinya irĩtu itumanyĩtwo kĩa hinya mahingũrwo saba na gũtirĩ makinya maroyo nĩ mũndũ gũkirĩtwo ki Ndung'u ngeuria atĩrĩrĩ wetereire imara marisi cikinye ha na tondũ kaba ũkĩoyete makinya we
ugakinyia mundu ucio haria gere gukinya akinya kwa ndunga rekiarekererio no we ukorwo rutite wira waku no ndungiuga ni ranoga ni kunyita mundu uyu na kumwandikithia statement ne athie na mbere na kuhe mahinya maciere uguo ngirekereria Ndung'u njugi atiriri NASA na vuguvugu yao a Kenya nile njui they will beat them out na projection ino ya mugutwo economic sabotage ndingifaulu guku tondu reke ngwire Ndung'u anirezi ni wanjira digekio ukihegea kuria gutire mundu witayari gukorwo ati Ndung'u ni ari kuhegea kuria nigetha urage biashara ciaku koguo at the end of the day gutire mundu tari batara kuria managa guthi kumatha tigai mana maririe citari wira idlers acio no yuthio no emenyerere muno tondu na haria athiete ria muthia ni ukihura maguru kinyari twetereire cira uyu ukorwo ugithie na mbere kiumia gikire nigetha turikiriria ndereti ino ya rucini ruru andu a NASA maundu mamwe maria maugite thiini wa cira uyu ni ati Uhuru Kenyatta na ngwataniro ya Jubilee ni maiyire andu wao comment yaku tukiriki comment yakwa ni huthu muno ati campaigning ri ni kugeria kuua andu nikio thia campaign getha ugerie kurehe andu mwena waku mugethaniro NASA magithie campaign kundu guothe no kurikana makiuga ati riu mahotete kuoya andu ameru makaigira mwena wao na mundu ajagia na atongoria mwena muna nigetha magwikire campaign in that area riu kariguo kai siasa ciacenjirie na siasa hatiri undu ungi is mass seduction na no ga create personality cult no ga hota gu convince andu moke mwena waku undu uria ndireka ati ni hidio cira uria ungi ni gwetete maita maigana ona wathi igoti-ini ri andu ni ma concentrate muno na law uria yugite ukiagio side shows ici na side shows ici nicio ciatumire cira ucio wamuo uria waamurirwo na ndirehoka munata wako tondu ni the very knowledgeable person hope ni akite tari ro jikite ngacheria copy ya judgment yo ukamithoma ina maitho mahinguku nigetha ume understand na haria nginyitie ni ndirahuka to the judiciary in the future aikorwo guo niguo tuguthie na mbere ragalo ni njoke gwaku mucie henia mutumia waku nje etikire oke gwakwa tuikaranagie uranegania nie niki na ni mutumia waku uragitikerire itakuhete aje ndenda gucokeria na no wekangira na ruo tondu mathaa maitu ni guthira marathira honorable Gakuya ndenda kwira Kome ati Norman Magaya muthenya wa mweri 8 ni andikire marua kwira borithi ati ni gugukorwo na ki gukorwo na meeting igire ya Jacaranda muthenya wa kiumia na ya Kamukunji Tuesday no ya rucio koguo na kegwire uragwa tondu Norman Magaya ni andikire on Wednesday 8 November officially notified police of its rally at Jacaranda grounds on Sunday and Kamukunji on Tuesday. Mr. Kome again instructed his officers to decline of the notification. So who is breaching the law? Hiyo ni Norman Magaya wandikite timeline yake. Na nichuria hiyo ni Facebook na ati mundu atagiandika Facebook. Churia gya kwani atiriri wina copy ya marua maria Norman Magaya andikire thigari. Tondu normally ona maundu simple na matari maundu serious tama yari mundu ni athia ugaikia kanyamuro no toy ate masaka ni uthia kwicifu kugira marua ma gucakaya ni hindi ya mbere Norman aramenya ati mucemanio no uthio tari na marua hey brother Norman Magaya tirita ria mbere gukorwo thiini wa makontroversi no ngwire Norman he marua atumire I'm very sure how dige kwene tondu ni kungisakaya ogwito kana gode na birthday party no ginya notify no toy. Do you want to tell us that Nairobi boss is cheating? That's your words. Me I say Norman wrote a letter. Marua mario tari namo. Marua dire no Norman. Ni I would follow what Norman is saying because what he's saying is the truth. Nitogicoke haria tondu riu tutire na document iyo na thigari riu ino ni your word against the police. This is Norman written here and I'm saying Norman cannot just take us where he knows is wrong. So Norman got the letter. So what is being said, those are hearsays. So kiuria gya kwa niga kiundu utagirirwo kumuria kiuria kingi akwira ati na ndunaigua I'll believe what Norman Magaya says. Yes. So which means even if he's lying,
He's the one who speaks the truth. He's biased, so it's okay. But take into consideration, he's part of the crew. Koguo no man ndangĩtũtwara handũ